Barabara ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku kuma Kĩrathimo nginyagia Injinia taũni ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia wonjoria, kũhũthia ũkui o hamwe na motungata matiganĩte marĩa mũingĩ ũthiaga kũmatha thibitarĩ-inĩ wa Injinia Level 4, ili watu wanapokujia wapendwa wao ambao wamefariki moya mere gutire gucoka na thibitarĩ magathiũrũrũkaga ũguo ithe tiguo. Hena project ĩngĩ ndĩrarehe ya gwaka administration block na irathi cia ngoroba. Onjoria maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ matũra mao nĩ makũgĩa na ũgarũrũku mũnene wona tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩra na ũguo kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ tũramakaga mũno hĩndĩ ya mĩrĩ ĩragererio mbere ya ciana cia cukuru-inĩ, rĩngĩ arwaru mekũrĩa thibitarĩ makona mĩrĩ kiuma mocarĩ, rĩu barabara nĩ yahingũrwo rasmi na contractor eho nĩ ambia barabara. Koguo barabara ĩyo nĩ gũtũteithia arĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ciana ikona mĩrĩ ikĩgerio bara ĩno. Na to haha yaika kũrĩa taũni kwĩna bara ĩngĩ yarĩ thutha bengi. Ici ti hĩndĩ ĩrĩa ũratwaraga mũndũ Nyayo wondi ndagatuthi ũgathiĩ ithaa igima. Thaa ici gũikarĩra gatuthi ona ndũngĩnina ndagĩka ithatũ. So maũndũ maendeleo marĩa tũreka na ndimo maendeleo marĩa tũrenda. Na ithuĩ turauga siasa baadaye wĩra ũthiĩ na mbere. Nacio metagĩrĩra bara cithondekwo ciĩkĩrwo rami magoka kũhũra mbica rĩ. Bara nĩ igwĩkĩrwo rami moke mahũre mbica. Kahinda-inĩ o kau mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku marĩ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani wa Icũng'wa nĩ magĩte na mũcemanio na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩma kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhakwo ndoro o hamwe na kwenderio guoya nĩguo maingĩre kĩama kĩa kĩũteti kĩrĩa matarenda, na ũguo makahinyĩrĩria bata wa Kĩrĩma kũnyitana nĩguo gĩcigo kĩu gĩgakorwo na uge thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathurwo mwaka ũkĩte wa 2027. Niĩ ndamwĩra Harambee Ugai maendeleo. That is the most important thing. Kana ti wĩcibo. Tondũ ciaca ĩno ĩngĩ yothe rĩu ndĩratigĩte mũkiuga Hurumbarũ nĩ mwamĩtiranirie. Rĩu ningĩ anga mwĩna ĩngĩ no mũrĩ ona matũ mũkũnyita no mũrĩrekia. Nĩ ciaca rĩngĩ ndĩmwĩre ukweli peupe. Matitũra manyitagwo gĩthurano gĩathira gũtũ gũkarekio. Mũreherwo kũngĩ nĩ ndiĩka nĩ kũgũrũ mũkoyaga na igũrũ. Tondũ ciaca ĩno ĩthiaga ũguo ĩno yarĩka ũkagĩa kĩũndũ kĩngĩ kana ti guo. No bararamia twakĩrehe andũ aitũ rĩ ĩno nĩ kehera haha. Tũngĩonia andũ arĩa angĩ kana nĩ acio Mount Kenya East kana nĩ kabira iria ingĩ tũmonie twĩendete ũrĩa twĩendete na tũĩ tondũ tũrĩ aingĩ twĩna kura milioni 7 gũtingĩathanwo gũtarĩ na ithuĩ. Kwa bahati mbaya mangĩgathiĩ mone thirikari tũtarĩ ho na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mĩaka nĩngĩ 50 tũgĩgacona na thirikari ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.